Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga. Nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo. Ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ. Ndũgatũnine nĩ ũremi witũ. Ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ. Ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Yeye ni baba yangu. Yeye ni baba. Tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. We Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindaramamashikaramakuyantoromomosia. Ribashikaramakuyanteramomosia rabi. Tũiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo. Tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Toro ũcio mũriganĩtie Ramasese gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elija Mũtisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shilo itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Ũmũthĩ ona ũteithio wa ũmũthĩ wĩ rũhĩ-inĩ rwaku, wĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa athamaki. Kiugo gĩaku norokĩo kĩratwĩra mũthamaki atĩ mĩhianĩre itũ ũmĩkururĩte rũhĩ-inĩ rwaku mwathani. Tũtirĩ kĩriga maitho-inĩ maku baba. Ũrĩa tũngĩka ũngĩaga gũgũkenia mwathani kũringana na gĩthimi kĩrĩa ũtũthimĩire mũthamaki wa athamaki. Ũgĩeterera ũndũ mwega na maciaro mega monekane baba. Twage gũkinyanĩria baba wendi waku mwathani, ndũgatũhũre na marakara mwathani, tũiguĩre tha nĩ tondũ twĩ ciana ciaku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũrathime twĩ nyũmba-inĩ yaku na twĩ nja-inĩ ciaku, hamwe na arĩa warahũrĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ, hamwe na arĩa ũkwenda baba maigue mũgambo waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagũthaitha mũthamaki wa athamaki nĩ tondũ wee nĩwe ũringaringaga ngoro ya mũndũ na ũringaringaga mũndũ mwathani. Jehova Ngai Ithe witũ na ũgatũma maitho maracũke mwathani, na nĩgetha baba witũ Jehova ũteithio wa ũmũthĩ ũkinyĩrĩre. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wee nĩwe ũĩ arĩa marĩ aku mwathani. Wee nĩwe ũĩ arĩa ũharĩrĩirie rũcinĩ. Wee nĩwe ũĩ arĩa ũkwenda baba makũigue, makũmenye makĩria na makwende. Ũgĩka ũguo Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mwathani, tondũ tũtikũĩ mũthenya-inĩ ũyũ, tũtirĩ twaũigua tũtirĩ twawona. Twagũthathaiya mũno Mwathani, ndũgatũtige na thutha kĩgongona kĩa ma. Tũkũmenye makĩria na tũkwende makĩria, tũkwĩrirĩrie werũ na tũgwĩcirie werũ, tũkũigue werũ o na tũkwende werũ. Maũndũ mothe merũhio nĩwe Mũthamaki, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twaneana wĩra waku moko-inĩ maku Baba. Makĩria ma mothe ũtũtherie na ũtwamũre Mũthamaki, maũndũ-inĩ marĩa tuma kũrĩ mo ũtukũ, Ngai wa Isiraeli. Tũtherie Baba kũrĩ maũndũ ma ũtukũ Mwathani, ũtũcĩnjanĩrie maũndũ-inĩ ma mũthenya Mwathani, tondũ nĩ kwaroka gũthererũka na nĩ kwaroka gũkĩa. Gũkĩa gũkũ gwakĩa Mwathani na gũthererũka gũkũ gwaku nĩ ũtugi waku Ngai. Reke tũtikoe maũndũ maya tarĩ kawaida Baba, ĩndĩ tũmoe nĩ tha ciaku Mũthamaki. Ũtũkinyĩrĩrie ũrĩa ũrenda rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twagĩkũneana, twakĩneana ithuĩ enyewe, Baba, na arĩa tũrĩ nao, Mwathani, o na arĩa megũtũthikĩrĩria, o na arĩa ũkũrehe, Mũthamaki, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na igũrũ rĩa ũguo kĩgongona kĩa ma, ngakũhoya rũtha, Mũthamaki wa athamaki, nĩ tondũ o nawe nĩũtĩĩte maguta maku, Baba. Nĩ tondũ nawe nĩũtĩĩte ũthĩnjĩri waku, Ngai. Ngakũhoya rũtha, Mwathi wakwa, tondũ ndiagĩrĩire na ndiagĩrĩire, Ngai, o na gũkorwo baba ngĩthaithanĩrĩra ndungata ciaku, Mwathani. Ndagwĩta rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũnjĩtĩkĩrie tu na ũhe rũtha, Mwathani. Ndũgamĩte mũrango-inĩ wa gwaku kĩgongona kĩa ma, ngĩgũthagũtha mũrango ndĩnyihĩtie. Awa Mũthingu, thaithanĩrĩre ndungata yaku, Mwathani. Jehova Ngai, no nemwo nĩ kũmĩthaithanĩrĩra, Baba, ũrĩa kwagĩrĩire kĩgongona kĩa ma, no wee nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtugi, Mwathani, ũrĩ ũhoti mũingĩ, Ngai wa Isiraeli. Ndamũneana na kũrĩ we Bishop John Gĩthirĩ, tondũ nĩ ũmũũĩ na marĩtwa, Mwathani. Ũmũũĩ na famĩlĩ yake, Mũthamaki. Ũmũĩ na ũtungata ũrĩa ũmũhete Mwathani, ũmũĩ na ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ũmũĩ nginya na mohũthũ make Mwathani, tondũ no rĩũmba no ndaka no tĩri, wamũkũmbanirie na ndaka na tĩri Mwathani, nĩ ũmũĩ agĩũkĩra na akĩgwa Mwathani, ũmũĩ akomete na okĩrĩte Mwathani, aikarĩte thĩ na arũgamĩte, akiumagara na ahurũkĩte, ũmũĩ Baba gũkĩra ũrĩa Ithe witũ eyũĩ we mwenyewe. Ona ithuĩ tũtingĩthĩgĩrĩria kũmũmenya mũthamaki, nĩ tondũ we warora ndungata ciaku Baba, wonaga maguta maku kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ithuĩ ta andũ twamarora Ngai, tuonaga o wĩhia mũthamaki wa muoyo, tondũ tũcaragia o maũndũ marĩa matagũkenagia Ngai, no we wonaga maguta maku mũthamaki. Twagĩkwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmũrĩithie, ũmũgitĩre na ũmũmenyerere, ũmwende na ũmũtuge Mwathani, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, agĩtongoria baba witũ, kana aikarĩire ngari-inĩ ĩno Mwathani, ya Roho waku Mũtheru Jehova, thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, mahoya-inĩ ma rũcinĩ kĩgongona, we ũtuĩke ndereba, injini, breki na magũrũ Mwathani, ma ngari ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ, akĩmĩerekeria na kũrĩa ũkũmwatha Mwathani, twakwĩnyihĩria mũno Baba, tũkĩmũthaithanĩra na kũrĩ we Ngai, ũmũigue wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũmũigue wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, ũmũigue wĩ harĩa hagĩrĩire, ũmũigue wĩ tha-inĩ ciaku, ũmũigue tu Mwathi wakwa, nĩgetha Jehova Ngai rĩtĩkĩrĩka rĩrĩ rĩkinyanĩre Mwathani. Igũrũ rĩa ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũĩ o ũrĩa ũratũkenia tũgĩthiĩ na mbere, o ũrĩa ũragĩra tũgĩthiĩ na mbere, nawe ũgakorwo wĩ Ngai wa magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũguo noroguo ndamathia ĩrathiĩ ĩragĩa na ũrũrũ, ũguo noroguo ago na aragũri maragĩa na ũrũrũ, ũguo noroguo maraiyũrwo nĩ maũru maingĩ, ũguo noroguo mararuta mũrera, nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku Mwathani. Ndakĩmũhitha na kũrĩ we Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, o rungu rwa mathagu maku Mwathani, ũmũgitĩre, ũmũrĩithie, ũmũmenyerere, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũndũ wothe angĩcukĩrwo nĩ ũrĩa mũũru, ũrĩa ũngĩrũgamio Baba, nĩgetha Jehova Ngai kwage gũkinyanĩra wendo waku, twagũthaitha Mũthamaki wa athamaki, na tondũ nĩwe ũhuraga mahĩtia Mwathani, na tondũ nĩwe ũhuraga ũũru Ngai, na tondũ nĩwe weheragia nginya marakara Mwathani, marĩa marakaragwo nĩ athĩnjĩri kĩgongona kĩa ma, ũromũikara haraya, ũromũiga haraya na marakara Baba, marĩa marakaragwo nĩ athĩnjĩri aku Ngai, nĩ tondũ wa gwĩka wega Mũthamaki. Athĩnjĩri marakaraga marakara nĩ kuona Baba witũ, ũrĩa mararia tiguo kũraikarwo, ũrĩa marakwarĩrĩria tiguo ũroywo, makoragwo na marakara maingĩ Mũthamaki, nĩ tondũ wa kwarĩrĩria rĩtwa rĩaku. Nokĩo tuonire nginya ndungata yaku Musa akĩrekania maathani nĩ kũigua ũũru, nĩ kuona andũ arĩa Baba witũ ũrutĩte ũkombo-inĩ magĩthondeka mĩhianano Mwathani, matongoretio Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa ehokete mũno Mwathani, ũrĩa wamwĩrire megũthiĩ nake na akwaragĩrĩrie Baba arĩ ta mũnabii wake Mwathani. Kĩgongona kĩa matu-inĩ namo marakara macio nĩ matũmaga Shaitani agĩe kamweke Mwathani. Ithe witũ gathitango kĩgongona kĩa ma, twakĩiga Baba witũ marakara marĩa marakaragwo nĩ athĩnjĩri, ũmũtigithũkanie namo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ we nĩwe ũraruta wĩra Mwathani, we nĩwe mwĩrutĩri wĩra kĩgongona kĩa ma, na ithuĩ Baba witũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũmumĩte thutha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtũma marakara maya marahũke na ihenya. Awa mũthingu ũrotũiguĩra tha Baba, ũtũnyitithanie ũtũtue kĩndũ kĩmwe Mwathani. Roho waku Ngai Ithe witũ ũtũrutĩre wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Twagĩkwambararia na twagũthathaiya, twagũcokeria ngatho Mũthamaki wa athamaki, tũkiugaga nĩ wega Mũthamaki wa athamaki, nĩ tondũ nĩ tũĩ Baba ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmũtwaraga. Ngai Ithe witũ marakara marĩa ararĩ namo ira Baba ti mwena ma ũmũthĩ Mwathani. Nĩ tuonete wĩra waku Ngai igũrũ rĩa ũthĩnjĩri waku Mwathani, nĩ tuonete ũtugi waku igũrũ rĩa ũthĩnjĩri waku Ngai, nĩ tuonete ũkĩmũrutĩra wĩra Mwathani ta ndungata ciaku kĩgongona kĩa ma, nĩ tuonete Baba witũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũkĩmũhe control ya maũndũ mothe Mũthamaki, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mũthamaki. Twagũcokeria ngatho Baba, twakwĩnyihĩria na twagũthathaiya, twakwambararia na twagũtĩĩa. Igongona ngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩroetĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Mũthamaki wa athamaki. Ũndũ angĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũroetĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Awa. Kĩrathimo angĩrathima na Mwathani kĩrokinyĩrĩra ndungata ciaku Baba, nĩ tondũ we wathanĩte andũ marathimagwo. Mwathani, wathĩte ndungata yaku ĩrathimanage. Mwathani, kĩrĩa angĩaria mũthenya wa ũmũthĩ na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ciothe i moko-inĩ maku. Mwathani, twaneana mũthenya ũyũ moko-inĩ maku. Ngai, kwambia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, arĩa othe marĩtinda magĩthaithana gũkũ nyũmba-inĩ yaku, mathaa ma thaa 9 kĩgongona kĩama, ona mathaa ma hwaĩ-inĩ kĩgongona gĩa ũtugi, wothe mũthenya ũyũ twaũneana na kũrĩ we. Ũgitĩrwo nĩwe na ũrĩithio nĩwe. Mwathani, wagĩrĩrio nĩwe na ũthondekwo nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Na mahoya macio twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tũkĩmenya we wĩ Ngai. Ndungata yaku twamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru arĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Mũthamaki, agĩthiĩ na mbere, mũthĩnjĩri mũnene, twamũneana na kũrĩ we. Baba, mũirigĩre, ũmũgitĩre na ũmũmenyerere, mũrĩithie na ũmwĩke maũndũ mega na motugi. Nyita nyarĩrĩ ciake ũciĩkĩre hinya, nyita moko makĩo mekĩre hinya. Awa mũthingu, akĩmatambũrũkia, Baba, amatambũrũkie nawe. Mũthamaki, rwĩmbo rũkinyanĩre Ithe witũ watha rũrĩa runagwo atĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, ona ngenage ndĩ thĩinĩ wa Roho, maothe eke thĩinĩ wa Roho. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagĩkwambararia, tũgĩgũtĩaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wewe Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We na nĩma wĩ Ngai. Wewe Ngai. Ngai munene ma. Mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We na nĩma wĩ Ngai. Wewe Ngai. Ngai munene ma. Mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We na nĩma wĩ Ngai. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We Ngai ũtacenjagia. Wewe Ngai. Ngai munene ma. Mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We munene wa nene. Wewe Ngai. Kĩhoti wa mothe. Mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We Ngai ũtacenjagia. Wewe Ngai. Alpha Omega. Mũnene ma Nĩwe kĩambĩrĩria gitũ, Mwathani. na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩũtwĩgũragĩria. Wewe Ngai. Nĩtũkwendete. Mũnene ma Nĩtwagũtĩa Ngai. na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We Ngai ũtacenjagia. Wewe Ngai. Kĩhoti wa Jakubu. Mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrakwambararia. Wewe Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We ũrĩ Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wendo we warĩokuo riri waku ndũgayanaga njĩra ciaku ciĩ itho-inĩ ũhũragĩria ũrĩa wendete nĩ tondũ wĩ Ngai. Wewe Ngai. Ngai mũnene ma Mũnene ma. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩ twagũthathaiya Wewe Ngai. Ngai mũnene ma Mũnene ma. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Oh, nĩ twagũthathaiya Wewe Ngai. Ngai Mũnene ma. Ngai mũnene ma Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We Ngai mũnene wa nene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kĩambĩrĩria gitũ Hallelujah. nĩwe kĩrĩkĩro Nĩguo Ngai. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We mwĩhoko witũ Nĩguo Ngai. Kĩrathimo gitũ Nĩguo Baba. Nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩiguaga Hallelujah. rĩrĩa twagũthaitha Nĩguo Ngai witũ. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũngĩkwĩnyihĩria Ũtũigue Baba. We nĩ ũtũiguaga Tũthikĩrĩria Ngai. Tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndaimono nĩ ikũĩ Kũĩ Baba. Ĩarogi nĩ makũĩ Nĩmakũĩ Ngai. Atĩ wewe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe nyamũ inya ciĩ muoyo cirainamĩrĩra Irainamĩrĩra mũthamaki. Cikoiga gũtirĩ Ngai. Ngai ũngĩ tawe cikoiga gũthera Mũtheru Ngai we mũtheru. Gũthera We nĩwe mũtheru, we mũtheru, we mũtheru. Oh, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe athuri arĩa nao Ĩ mũthĩnjĩri mũnene. mĩrongo Tũroraga ĩrĩ na thome ĩna ciao. Akiugaga we mũtheru. Oh, marakoinamĩra hallelujah. Ngai mũtheru tũrakwambararia Haleluya, barara kwa barara baba. Tũgagũtũgĩria Tũgerane mũthamaki wa thayũ. Tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtwakwambararia Barara kwa barara baba. Nĩtwakwambararia Twakwa barara kwa barara mũthamaki. Nĩtwakwambararia Twakwa barara baba. Nĩtwakwambararia Haleluya. Tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtwakwambararia Barara kwa barara mũthĩnjĩri. Haleluya. Nĩtwagũtũgĩria Tũgera igũrũ rĩa igũrũ. Tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai mũtheru Wĩ mũtheru mũthamaki, andũ endagĩkwa. Ngai wĩiguaga Nĩũiguaga mahoya na ũgacokia twerira. Na nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩrĩa twagũthaitha Ĩtĩkĩra gũthaithĩka mũrĩuku. We nĩ ũthaithĩkaga Thaithĩka o gũthaithĩka baba. Na nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na nĩ mawe Ngai Ngai kĩgongona kĩa ma. Mũnene Ma. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ Ngai Mũnene ma Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũmwĩre nĩ Ngai Wewe Ngai Nĩtũkũĩ ũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ mawe Ngai Wewe Ngai Tũkũĩ atĩ we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ mũnene ma Nene nĩtwagũtĩĩa na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai wa arĩa me muoyo Thikĩrĩria wĩ igũrũ Roho agĩthũka ĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha Kũhoya Ngai atĩ atũtige Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki Tũrakũrĩrĩra rũciũ. ĩrĩoimaga Tũrakwanĩria ta Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ũgatũtige Ũigue Ibrahimu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige tũtongorie mwathani nĩguo tũgakorwo ho hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige tũtongorie mwathani nĩguo tũgakorwo ho hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige. Pastor Lucy tũhingũrĩre na mahoya. Twanyiha mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩguo Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Yes Lord. Tũtĩĩte rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki. Baba nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku. Thengiũ mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe. Thengiũ kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mwathani. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Mũthamaki wa thamaki tũnyihĩte mbere-inĩ ciaku mũthamaki. Ũgĩtĩkĩra kwĩnyihia baba nawe wĩtĩkĩre gũtũhingũrĩra mũthamaki. Ihinda rĩrĩ tũragũthagũtha na gwaku mũthamaki wa thayũ. Wĩtĩkĩre kũharũrũkia ũteithio na ũhotani wa riri mwathani. Na nĩgetha we baba witũ Jehova Ngai ũgocwo na wambarario na ũkumio mwathani. Awa mũthingu nĩ tondũ hinya ũrĩa ũgwĩkĩra thĩinĩ witũ noguo gũtũma tũthiĩ na mbere mwathani. Hinya ũrĩa ũgũtũhe noguo tũkuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano twĩna hinya baba. Hinya ũrĩa ũgũtũhe noguo tũkuga baba tũtikũinamĩrĩra athamaki a thĩ mwathani. Hinya ũrĩa ũgũtũhe noroguo ũgũtũma Jehova Ngai tũrũgame mwanya-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Twagĩkwambararia na twagũthathaiya mũthĩnjĩri. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twaiga mothe nĩ moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda Kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, ngoro yakwa ihone, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa nĩngwenda ũteithio wa Jesũ, nĩngwenda ũteithio wa Jesũ, nĩngwenda ũteithio wa Jesũ, ngoro yakwa ihone, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa nĩngwenda ũhotani wa Jesũ, nĩngwenda ũhotani wa Jesũ, nĩngwenda ũhotani wa Jesũ, ngoro yakwa ihone, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa nĩngwenda kũhonio nĩ Jesũ, nĩngwenda kũhonio nĩ Jesũ, nĩngwenda kũhonio nĩ Jesũ, ngoro yakwa ihone, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ihone, nĩngwenda irathimo cia Jesũ, nĩngwenda irathimo cia Jesũ, nĩngwenda irathimo cia Jesũ, ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa nĩngwenda ũteithio wa Ngai, nĩngwenda ũteithio wa Ngai, nĩngwenda ũteithio wa Ngai, ngoro yakwa ihone, nĩngwenda kũhonio nĩ Jesũ, Nĩngwenda kũhonio nĩ Jesũ. Nĩngwenda kũhonio nĩ Jesũ. Ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ihone. Nĩngwenda gũtherio nĩ Jesũ, nĩngwenda gũtherio nĩ Jesũ, nĩngwenda gũtherio nĩ Jesũ, ngoro yakwa ihone. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ihone. Thank you, Lord. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Ngoro-inĩ citũ. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Nĩ ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa, ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ, ndiĩhunjia itarĩ nawe, ndiĩhunjia itarĩ nawe, ndiĩhunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa, ndiĩhunjia itarĩ nawe, ndiĩhunjia itarĩ nawe, ndiĩhunjia itarĩ nawe. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai ngoro-inĩ yakwa, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Thakame ya Jesu, thakame, ya Jesu, thakame, ya Jesu itheragia yuna hinya wa Shaitani, nĩ mũhotani kweli, na hinya wa Shaitani nĩ mũhotani Jesu kweli, na hinya wa Shaitani. Arogocwo mwatha ni matu-inĩ nĩ tũkaina aleluya kweli matu-inĩ nĩ tũkaina haleluya matu-inĩ nĩ tũkaina haleluya arogocwo nina hinya wa arogi nĩ mũhotani Jesu na hinya wa arogi nĩ mũhotani Jesu na hinya wa arogi nĩ mũhotani Jesu arogocwo mwathani. We nĩwe Ngai ũrĩa ũhotaga mahinya mothe. Amen. We nĩwe Ngai ũrĩa ũhotaga mothamaki mothe ma thĩ. Amen. We nĩwe Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Amen. Twahoya kũhithwo nĩwe. Tũhithe Ngai. Twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũririkane Mwathani. Twahoya kũhithwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Tũhithe Ngai. Nĩ warĩtie mũno ũhoro wa gũka kũherithia Amisiri na Afilisti. Nĩguo Ngai. Jehova tũhithe. Tũhithe Mwathani. Tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũhithe nĩ twagũthaitha. Nĩ ũtwarĩirie mũno ũhoro wa kũingĩra thĩinĩ wa hema. Nĩguo Ngai. Tondũ hema-inĩ tũtiĩkinyĩrĩka. Nĩguo. Ti itherũ we wĩ Ngai waragia. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai. Nĩwe ũtũteithĩtie tũkarũgama mwanya-inĩ magongona-inĩ maitũ hamwe na ciana citũ. Amen. Nĩgetha ũtũthare ihinda ta rĩrĩ. Nĩguo Ngai. Nĩgetha ũtũhonokie ũgwati-inĩ ihinda ta rĩrĩ. Amen. Nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Amen. Ũguo wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Wĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu. Wĩ Ngai wĩgocithagia. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Jehova hema-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ndũkareke tũrangwo marima nĩ Caitani. Ndũkareke tũkinyĩrĩke. Ndũkareke tuonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe mũrĩithi mwega. We nĩwe mwene hema ĩno. We nĩwe ũtũhithĩte. Tũtiĩkinyĩrĩka mũrĩithi ũrĩ tha. Tũtiĩkinyĩrĩka mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ngai kĩgongona kĩama tũtiĩkinyĩrĩrwo nĩ ciagago. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũhonokerie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo mũhuro wa riũa. Thĩna ũrĩa wĩ kuo mũhuro wa riũa. Watwĩrire tũingĩre thĩinĩ wa hema na ũgĩtwĩra tũingĩre hamwe na ciana citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ twakwambararia twĩ thĩinĩ wa hema. Hema ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ kiugo gĩaku, nĩ ũhotani waku, nĩ ũtugi waku, nĩ thayũ waku na riri waku, na ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Ngai. Ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ. We ũheanaga ũũgĩ wa kiugo gĩaku. We ũheanaga ũguũrio. We ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ twahoya ũtũhithe mũno ithuĩ hamwe na ciana citũ, ithuĩ hamwe na arĩa twĩtanĩtio nao, twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ yaku, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, itũũra rĩa Njatha-inĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndairigĩra kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya gatũrũme. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, kĩirigĩre no kĩmenyerere. Ndetia araika arũi mbara, araika me mĩtũkĩ, araika me ihenya, nĩ tondũ wa kũgitĩra, nĩ tondũ wa kũmenyerera wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ waku. Kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Ĩno nĩyo hema yaku Jehova, ũkawĩgocithie nayo, ũkawĩonanie Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Nĩ thengiũ wĩ ũhithaga andũ aku, nĩ thengiũ wĩ ũrũagĩrĩra andũ aku. We wahithire Jeremia, we ũtarekire Jeremia onekane rĩrĩa ethagwo nĩ Jerameli mũrũ wa mũthamaki na Asirieli. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mamwethaga, no agĩkorwo e hema-inĩ yaku, agĩkorwo e kĩũngano-inĩ gĩaku, e kiugo-inĩ gĩaku, e ũgitĩri-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũtarĩ watiganĩria anabii aku a tene, we ũtarĩ watiganĩria ndungata ciaku cia tene, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. We Ngai mwene hinya, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene hinya, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe wĩhitho witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Jehova tũiguĩrĩre tha, Jehova tũririkane, Jehova tũhotanĩre. Mbara nĩ ĩrũrire, ũũru ũtũtungĩirie ta matu, no nĩ ndagũtĩĩa. Wĩ ũtharaga andũ arĩa marĩ aku, wĩ ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ aku. Hotanĩra athuri arĩa marĩ aku, atumia arĩa marĩ aku, anake arĩa marĩ aku, na airĩtu arĩa marĩ aku, ona ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ wa hema. Mahotanĩre Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ, wĩtagwo ũhotani mũnene, wĩtagwo Ngai mwene thayũ. We Jehova Jire, kũrĩa gũtarĩ njĩra, wetwo Jire ũtumaga njĩra, wetwo Jire nĩ ũhotanaga, ũgatheria njĩra ciothe, na ũkarũngĩrĩria makinya ma andũ aku o ũthiũ-inĩ wao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndetio ũgitĩri hema-inĩ ĩno Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ndetio ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ndetio ũgitĩri wa andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndetio ũgitĩri. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũtacenjagia, wĩ ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa gũthaithana, tũthaithanĩrĩre rũcinĩ rũrũ kũrĩ Jehova Jire, eherie marakara, eherie matũkũya, nĩ tondũ marakara make nĩ meĩ mũno. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria, ũtũthambie no tũtherie. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, tũgagũkararia mũno, tũgagũkararia mũno. Nĩ ithuĩ tũtongoretio nĩ mwĩtĩo, nĩ ithuĩ tũtongoretio nĩ ũiti wa thakame, nĩ ithuĩ tũtongoretio nĩ roho wa ũici, no nĩ twahera rũcinĩ rũrũ. Ngai tũrekere mũrĩithi mwega, ithuĩ tũtharanĩtie, ithuĩ tũraganĩte, ithuĩ tũiyĩte, ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhoi wa mĩhianano noguo wambararĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Jehova tũiguĩrĩre tha, nĩ twahera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twahera ũhoi wothe wa mĩhianano, nĩ twahera wambararia wothe wa ndaimono, nĩ twahera Ngai tũrekere. Nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ tunĩte watho, nĩ ithuĩ tũgerete tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twambararia moko maitũ na igũrũ, tũgĩkwĩra tũririkane, tũgĩkwĩra nĩ twahera, tũgĩkwĩra tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha. Jehova Ngai, Thambia mĩĩrĩ ĩno yaganaga, thambia mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke hekarũ yaku ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo yunaga maathani maku, meciria maitũ nĩmo moinĩte maathani maku, nĩmĩ citũ nĩcio ciarĩtie maũndũ ma mathara matagũkenetie Jehova. Ngoro ici citũ nĩ ititikanĩtie na igakua mawaganu, ithugundaga ũũru o rĩrĩa ciĩ itanda-inĩ ciao, cieciria gũtunyana nyũmba cia atumia a ndigwa, ngoro ĩno ĩgacitunyana, cieciria gũtunyana mĩgũnda, tũkamĩtunyana. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ o ũrĩrĩ, meciria gũtunyana magatunyana, meciria kũiya makaiya. Ngoro ici nĩ thugundu, nĩ ithugundĩte maũndũ mo maramari. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane, Ngai tũririkane. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Magũrũ maitũ nĩ moimagarĩte magathiĩ itindo-inĩ itangĩkũgocithia, moko maitũ nĩ matambũrũkĩte makahotha igongona-inĩ cia ngai ng'eni. Hinya witũ ũrĩire mĩhianano-inĩ, ũgĩ witũ ũrĩire mĩhianano-inĩ, no nĩ twahera Ngai, nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera Ngai ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrekere Ngai, Tũrekere Baba. Tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha, Tũrekere Ngai. Tũrekere mwene thayũ, Tũrekere mũthamaki. Tũrekere mwene ũhoti. Tũrekere Ngai. Reke tũikare thĩinĩ wa hema-inĩ yaku, Amen. ũtũgitĩre ũũru ũrĩa ũrĩ nja ya hema. Nĩguo Ngai. Jehova tũgitĩre no tũrũĩrĩre. Tũgitĩre Baba. Ĩno nĩyo hema Ngai. Amen. Jehova Ngai, rĩrĩ nĩrĩo ihinda Amen. rĩa andũ kwĩhingĩra thĩinĩ wa hema nĩgetha wĩgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nja ya hema kwĩna thakame ĩgũitĩka, nja ya hema kwĩna mbara irĩ kuo, nja ya hema nĩkuo andũ mekunĩrwo ngingo, no nĩ twakũhoya mũrĩithi ũrĩ tha, ũthare kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩ gĩaku, ũthare andũ arĩa marĩ aku, arĩa maregiritania nawe, ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩrire, twĩgiritanĩtie nawe mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha ũtwĩrathimĩre, nĩgetha wĩke maũndũ mega motugi, na nĩgetha ũtũrũĩrĩre no tũhotanĩre rũcinĩ rũrũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ũyũ bũrũri wĩ moko-inĩ maku, ũyũ ũyũ bũrũri wĩ moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩ moko-inĩ maku, mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũhotanaga, twĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona kĩa ma, we nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. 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 Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya, ndiũĩ kana nĩ wega kuhoya ũhoro ũyũ. Nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha ye mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende na mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya na mothe mega ũmenyitha amen. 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 Bwana asifiwe sana. Ngai tuikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũgũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa mũnabii Jeremiah, na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 38. Twambĩrĩrie o hau kamũraini ka mbere, tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai witũ arenda. Arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, marĩ mĩtambo-inĩ ya online, Jehova Ngai aromũririkana na Jehova Ngai aromũtoranĩria. Inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Awa, Ngai witũ aromũkinyĩria wega na ũtugi wake. Tondũ nĩ kwamũrwo mwamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ gũthurwo mũthurĩtwo nĩ Ngai, na Ngai ekĩte ũguo nĩgetha egocithie na inyuĩ nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ ekũreka tũigue maũndũ marĩa arenda tũigue kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru, na Ngai witũ nĩ ekũreka tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa arenda tũtaũkwo nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe, na ngetĩkia wataũkwo nĩ ũgũikara na ũũgĩ ũcio na nĩ ũgũikara na ũmenyo ũcio. Arĩa othe tũrĩ mĩtambo-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa othe tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũkũ tũrĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wa Ngai, kĩambĩrĩria kĩa hinya witũ. Rĩrĩ nĩrĩo irigithathi wĩra-inĩ ũyũ, na gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gitũ. Na rĩrĩa tũtũnganĩte gũkũ nĩ gũkoragwo na maũndũ manene Ngai araria, na maũndũ manene Ngai arathamaka nĩ tondũ witũ. Kĩgongona gĩkĩ andũ nĩ mohoragĩrwo kuo, andũ nĩ marathimagĩrwo kuo, na andũ nĩ monaga hinya na ũnene wa Ngai. Tũrutaga hinya witũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtiũrutaga maũndũ-inĩ ma thĩ. Ũtorania witũ tũũrutaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũthoma kiugo kĩa Ngai hamwe, kwaranĩria mũgambo ũmwe, na gũthaithana na kũhoya mũno. Na noguo no tũgatũngana mũthenya wa Friday monthly prayers, na tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, na gũkaga arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai. Ũtamũrĩtwo nĩ Ngai ndũngĩtinda ũgĩũka, na ũtehokeirwo nĩ Ngai gũka ndũngĩũka. Ciĩgwatio nĩ nyingĩ iria ikoragwo kuo, no ciĩgwatio ti hĩndĩ ciambĩrĩria. Ũguo arĩa mamũrĩtwo na arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai nĩ mokaga mũthenya ũcio tũkanyitanĩra, tũkahoya hamwe, tũgetĩkanĩria hamwe, na moka nĩ tuonaga Ngai agĩtũigua na agĩtũthikĩrĩria. Ngai nĩ akoragwo kĩũngano-inĩ kĩu kĩa monthly prayers, tondũ nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩ ihoya rĩakwa, Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai atũthikĩrĩrie, Ngai atũhotanĩre, na Ngai atuohorere andũ arĩa othe mohetwo. Mũthenya wa Friday, Ngai witũ nĩ egũtũhotithia, na nĩ egũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre na ũgacĩre, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkagĩa na mahoya special kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai witũ agatũteithia, na ũrĩa tũkaongocwo nĩ Roho wa Ngai, Roho Mũtheru. Ũguo ũngĩũka na ciana ciaku iria ciĩ mũciĩ, arĩa matakĩrĩ mathukuru, na arĩa me mathukuru no tũkamaririkana, ngetĩkia ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno. Na wakorwo ũtarĩ na thayũ, rũcinĩ rũrũ ndagwathĩrĩria thayũ, ndagwathĩrĩria gĩkeno kĩa Ngai. Kĩgongona nĩ kuohora kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ, na gĩkarutĩra andũ a Ngai wĩra ũrĩa gĩathĩtwo kĩmarutĩre. Rĩu twĩ haha tũkĩaria na tũkiuga hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Jeremia, Na tũgathoma thĩinĩ wa chapter 1 tũgakinya o haha 37, na tũgathoma wega tũrikĩrĩte wega, na tũkamenya ũrĩa mũnabii ũyũ arutĩire Ngai wĩra. Na nĩ ibuku rĩmwe rĩa marĩa manatũgereria thĩna-inĩ na maruo-inĩ o tũrĩgĩthomaga, tondũ Caitani nĩ amenyaga hitho ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa mũnabii Jeremia. Oho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ no tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na tũgathoma maũndũ marĩa marĩ kuo, na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, marĩa maguũrĩirio Johana mwendwa, agĩcerio igũrũ akĩonio ũrĩa rĩhana, agĩcerio nĩ Ngai matu-inĩ akĩonio thitoo ya Ngai kũrĩa aigaga huho, kũrĩa aigaga ngwa na marurumĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire. Ũguo tũgagĩthoma na tũgagĩtaũkwo mũno nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ ũkagere ngero, ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na atũhe ũmenyo, nĩgetha ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ igongona-inĩ itekũgocithia Ngai wa Isiraeli. Na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia tũtikarũmanĩrĩre na mũingĩ tũthiĩ tũgaite thakame kana tũkoragane, ona kana tũkaiye, ona kana tũgeke maũndũ matekũgocithia Ngai witũ. Ũguo Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tu wa kiugo kĩa Ngai, ona nĩ tondũ tu wa ũthamaki na ũnene wa Ngai, ona nĩ tondũ tu wa kwĩhokeka wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa makinyĩte njatha-inĩ na arĩa twĩ nao, Ngai amũrathime nĩ kwĩrutanĩria kwanyu, na Ngai amũhotanĩre nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũmĩte mũkorwo mwĩ gũkũ, na nĩ Ngai ũmwĩhokeire gũikarĩra gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Ũguo Ngai akwĩhokeire ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno, na ũgakorwo wĩna hinya mũingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 38, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 38 verse 1, tũkwambĩrĩria hau verse 1, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro wa mũnabii Jeremia. Na Ngai ũtũtherie na ũtwamũre tũkĩingĩra chapter 38, na ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũtũhithe guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. He ũũgĩ ũrutani-inĩ ũyũ, ndũkareke njarie ũrĩa njũĩ, ũreke njarie ũrĩa ũkwenda njarie. Na ũreke rũrĩmĩ rwakwa rũhũthe rũgĩtaarĩria andũ aku, nĩgetha Ngai witũ atũme maigue mũgambo wake, na atũme mataũkwo nĩ mũgambo wake. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie, na Ngai nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai rĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Shefatia wa Matani, na Gedalia wa Pashuri, na Jukali wa Shelemia, na Pashuri wa Malikija makĩigua mohoro marĩa Jeremia aaragia na andũ othe akiuga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Jehova ekuuga ũũ, mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, na oragwo nĩ ng'aragu o na mũthiro. No mũndũ ũrĩa ũkoimagara athiĩ harĩ Akalidei nĩegũtũũra muoyo, na ehonokie taarĩ gwĩtaha etahĩte harĩ gĩkuũ, atũũre muoyo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kiugo kĩritũ mũno, na nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ. Na ũririkane andũ aya, andũ aya maiguaga maũndũ maya nĩo matahĩtwo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinezaru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ aya kwĩikaria, gatagatĩ-inĩ ka andũ aya gũtahwo, Nĩ maamenyaga ũritũ wothe wa ũnabii wĩ moko-inĩ ma Jeremia. Ũguo nĩ maathikagĩrĩria Jeremia makĩendaga na matekwenda. Nĩ maarũmagĩrĩra Jeremia makĩendaga na matekwenda. Na rĩrĩa athamaki maigua ta mararakwo mũno nĩ Jeremia, magakĩmũgereria ruo-inĩ, makamũgereria thĩna-inĩ, no Ngai witũ ndarĩ atiganĩria Jeremia hĩndĩ o na ĩrĩkũ. Ũhotani wa Ngai ndũrĩ waga kuonekana. Hinya wa Ngai witũ ndũrĩ waga kuonekana. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, na tondũ nĩ arĩ ũhoti na nĩ arĩ hinya, Ngai ũyũ nĩ egũtoranĩria ũnabii wake. Ngai ũyũ nĩ ekũrũĩrĩra kiugo gĩake. Na Ngai ũyũ nĩ ekũrũĩrĩra arĩa mararĩrĩria ũthamaki wake. Ihinda nĩ ikinyu mũthiro wa maũndũ maingĩ wonekane. Ihinda nĩ ikinyu ng'aragu ya maũndũ maingĩ yonekane. Ihinda nĩ ikinyu hiũ cia njora irute wĩra. Ihinda nĩ ikinyu ikuũ nyingĩ ciongerereke. No Ngai nĩ atũteithie arĩa marĩ thĩinĩ wa hema nĩgetha maũndũ maya mothe matigatũkore. Akalidei na andũ arĩa matendete Mwathani witũ Jesu Kristo, ihinda nĩ ikinyu mataũkwo nĩ ũrĩa Mwathani witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ta reke tũthome raini ya gatatũ ũigue. Ningĩ Jehova ekuuga atĩrĩ, itũũra rĩrĩ-rĩ, rĩtirĩ hingo rĩtakaneanwo moko-inĩ ma mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babuloni, nake arĩtunyane. Itũũra gũtirĩ hĩndĩ rĩtekũneanwo moko-inĩ ma mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Nebukadirezaru, nĩgetha arĩtunyane. Itũũra gũtirĩ hĩndĩ rĩtegũtunyanwo. Na ĩyo nĩ ndũmĩrĩri yoimire kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia, na akĩaria ũhoro ũcio akĩarĩria andũ arĩa maarĩ kuo mahinda macio. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũthome kamũraini ga kana nĩko ngwendaga twĩcirie ũhoro wako mũno. Hĩndĩ ĩyo anene magĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ, Ta thikĩrĩria, twagũthaitha ũreke mũndũ ũyũ oragwo, kuona atĩ no kũguoyohia araguoyohia andũ a ita arĩa matigarĩte itũũra-inĩ rĩrĩ, hamwe na andũ arĩa angĩ othe, nĩ ũndũ wa ũrĩa amaaragĩria mohoro ta macio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ mũndũ ũyũ ndegũcarĩria andũ aya wega tiga o ũũru. Andũ othe magĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũũkĩrĩra Jeremia, na makiuga na magĩthaitha mũthamaki, reke mũndũ ũyũ oragwo, reke mũndũ ũyũ athengio, tondũ wĩra wake no kũguoyohia araguoyohia andũ a ita, na araguoyohia andũ arĩa matigarĩte itũũra rĩrĩ, hamwe na andũ arĩa angĩ othe, nĩ ũndũ wa ũrĩa amaragĩria mohoro ta macio. Nĩ ũndũ mũndũ ũyũ ndegũcarĩria andũ aya wega tiga o ũũru. Mũnabii wa Ngai, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩ thĩ, ti maingĩ akoragwo akĩratha maũndũ mega. Mũndũ wa Ngai ti kaingĩ akoragwo agĩthaitha andũ. Mũnabii wa Ngai wendetwo nĩ Ngai ti kaingĩ akoragwo agĩcapotwo nginya nĩ athamaki ona andũ arĩa marigicĩirie athamaki. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ angĩcenjia kana agarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nake mũthamaki Sedekia akiuga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue. Nake mũthamaki, nake Sedekia mũthamaki akiuga ũũ, towe ũcio e moko-inĩ manyu, amu mũthamaki ndangĩka ũndũ mũtekwenda. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wĩra wake no kũheana rũtha. Mũndũ ũyũ oragwo na athengio gwĩtwo Jeremia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue anyitwo kũrĩa aikirio. Hĩndĩ ĩyo makĩnyita Jeremia, makĩmũikia irima-inĩ rĩenjetwo rĩa maĩ rĩa Malikija mũrũ wa mũthamaki, kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Magĩikũrũkia Jeremia irima-inĩ rĩu na mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Haiya, kamwakoma. Nakuo kũu irima, nakuo kũu irima-inĩ gũtiarĩ maĩ tiga o mũtondo mũtheri. Mwathani arogocwo. Nake Jeremia agĩgĩtonyerera mũtondo-inĩ ũcio. Ona no ũthekerere Jeremia. Ũcoke ũmũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Agĩtonyerera mũtondo-inĩ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtiramakania ũrĩa thũ irakũbangĩra. Gũtiramakania thũ marenda mũtonyerere kana ũtonyerere mũtondo-inĩ ũcio atĩa. Gũtiramakania thũ irenda gũgũikia irima rĩrĩkũ. No atĩ ona watonya irima-inĩ rĩu, Ngai egũkorwo arĩ o Ngai. Ihinda rĩa kumĩra no rĩgũkinya. Jeremia ona atonyerera irima rĩrĩ rĩa mũtondo, ona aikio thĩna-inĩ ũcio wa irima rĩrĩ rĩa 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 mũndũ wetagwo Malikija rĩa maĩ, na nĩ maĩ rĩathirĩte, na akĩharũrũkio kuo na mĩhĩndo. Ona kũu kũu irima-inĩ rĩu, Ngai nĩ akinyaga kuo. Ũnabii wa Jeremia ndwatonyereire mũtondo-inĩ. Ũtungata wa Jeremia ndwatonyereire mũtondo-inĩ. Ũtungata wa Jeremia ndwa-affectirwo nĩ ndoro kana ũgĩkĩ-affectwo nĩ heho. Mwathani arogocwo. Ruo rũu rwageragĩra thĩinĩ waruo. Ageragĩra nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Agĩgĩtonyerera mũtondo-inĩ ũcio. No kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiatonyereire. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti gĩtiatonyereire. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa twĩhokete gĩtigũtonyerera. Twanaikio marima-inĩ tũkunĩkwo nĩgetha twage gũcaini rĩngĩ na twage kuoneka rĩngĩ. No kũu kũu mũtondo-inĩ ũcio Ngai nĩkuo egũka na atambũrũkie guoko gwake na akũrute. Ngai nĩkuo egũka na akũrathimĩre. Bata nĩ kwĩhoka Ngai, bata nĩ gweterera Ngai. Nĩ njũĩ onawe wanakunĩkĩrwo maũndũ-inĩ maingĩ, wanaikio marima-inĩ matiganĩte, wanaikio thĩna-inĩ biacara-inĩ. Ngai ndarĩ hĩndĩ ariganĩirwo nĩwe, na Ngai ndarĩ hĩndĩ ategũkũririkana mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na Ngai ndarĩ hĩndĩ ategũkũruta mũtondo-inĩ ũcio. Jeremia ndagire gũikio irima-inĩ rĩu, na ndagire gwetherwo mĩhĩndo ya kũmũharũrũkia, na ndagire kũharũrũkio, na ndagire gũkinya mũico wa irima rĩu. He handũ ũgũkinya ũkinye mũico wa mathĩna, wĩre mathĩna bye bye. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He handũ hegũkinya tũkinye mũico wa mathĩna. He handũ hegũkinya tũkinye mũico wa maruo. Na arĩa matũikĩtie marima-inĩ me nduma no marĩconoka. Arĩa matũikĩtie thĩna-inĩ no marĩrĩra. Arĩa matũikĩtie ruo-inĩ ihinda rĩaku rĩa kumĩra irima rĩu, nao marĩkorwo makĩrĩtonya. Nao mationa wa kũmaruta tondũ wa roho wa kĩũnũhu. Roho wothe wa kĩũnũhu wanarũgama igũrũ rĩaku, Ngai witũ nĩ egũka gũkũhotanĩra igũrũ rĩaguo. Roho wothe wa gũgũkunĩka ndũkae gũcaini na ndũkae kuoneka, Ngai witũ nĩ egũka gũkũguũria ũrĩa ũkunĩkĩtwo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ manakunĩkĩrwo iheo ciao, kũrĩ andũ aingĩ manakunĩkĩrwo ũtungata wao, kũrĩ andũ angĩ manakunĩkĩrwo ithomo ciao. No Ngai nĩ Ngai, irima-inĩ rĩu wakunĩkirwo, Ngai ũyũ nĩ aroka gũkũruta rĩo. Ngai ũyũ nĩ eharĩirie akũrute irima-inĩ rĩu, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Mũndũ ũyũ enjete irima rĩrĩ rĩmũteithie, no rĩgĩkorwo nĩ rĩatuĩka kĩng'ero kĩa andũ a Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩrumi, ũyũ nĩ thĩna. Tiga kũnyitanĩra na andũ arĩa aganu. Tiga kũnyitanĩra na andũ arĩa makunĩkaga andũ a Ngai. Tiga kũnyitanĩra na andũ arĩa matendaga gũkĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gũkĩrwo ona ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩona nĩ ũkũmũkĩra, Bwana asifiwe sana, ambĩrĩrie gũkwenjera na kweciria ũrĩa angĩkũrũnda nĩgetha akunĩke kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Akunĩkani othe, Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu Ngai akunũrie andũ arĩa marĩ ake. Ihinda nĩ ikinyu iheo cia Ngai ikunũrio. Na ihinda nĩ ikinyu Ngai ambararie andũ arĩa arenda kwambararia tondũ nĩ Ngai. Jeremia ona aikio irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũtondo nĩ akinyire mũico, akĩaga handũ hangĩ angĩikaikũrũka na kũu. No ihinda narĩo rĩa kumĩra, oimĩrire arĩ o Jeremia, oimĩrire arĩ o mũnabii, oimĩrire arĩ o mũndũ wa Ngai, na akĩongerereka hinya ũngĩ mũnene. Mwathani arogocwo mũno. Eheria roho wa kĩũnũhu meciria-inĩ maku. Eheria roho wa rũitho na ũiru thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai makĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũngĩtungata na ũiru ndũngĩthiĩ haraihu. Ũngĩtungata na rũitho ndũngĩthiĩ haraihu. Ũngĩtungata na kwenda kwaga gũkĩrwo ndũngĩthiĩ haraihu. Ũngĩtungata na kwenda na kwenda gũtĩo ndũngĩthiĩ haraihu. Tondũ gĩtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya mwĩtĩo. Gĩtihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kwĩyonania. Gĩtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya kwenda gũtĩo nĩ andũ. Kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa kwenda gũtĩo nĩ Ngai na kwenda kwambarario nĩ Ngai. Na gwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Andũ arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ matirĩ ngwatanĩro na Ngai. Andũ arĩa mendaga gũtũgĩrio nĩ andũ arĩa angĩ matirĩ ngwatanĩro na Ithe wa muoyo. Ngai arotũteithia mũno ariũ na arĩa ithe witũ. Tũrogĩa na ngoro ya kwĩnyihia, tũrogĩa na ngoro ya kwambararia Ngai, na tũrogĩa na ngoro ya gwĩtĩkia Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩkuo tũrarĩria ũhoro ũyũ wa thĩinĩ wa Jeremia 38, na ngetĩkia nĩ tũratwarana hamwe wega. Laini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Ebedi-Meleku Mũkushi, ũmwe wehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki, na agaikara kũu nyũmba ya mũthamaki, akĩigua atĩ nĩmaikĩtie Jeremia irima-rĩ. Nake mũthamaki hĩndĩ ĩyo aakorirwo aikarĩte kĩhingo-inĩ kĩa Benjamini. Mwathani arogoocwo. Ebedi-Meleku ũcio akiumagara, akiuma kũu nyũmba ya mũthamaki, agĩthiĩ akĩaria na mũthamaki. Mwathani arogoocwo. Erire mũthamaki atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, mũthamaki witũ, andũ acio nĩ mehĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe mekĩte Jeremia mũnabii. Ngai witũ arogocwo mũno, o ũcio maikĩtie irima. Nake hihi ti itherũ nĩ egũkuĩra handũ hau arĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu, nĩ ũndũ gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ gũtirĩ irio rĩu. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩatha Ebedi-Meleku ũcio warĩ Mũkushi, akĩmwĩra atĩrĩ, Oya andũ 30 makarute Jeremia ũcio mũnabii kũu irima rĩu atanakua. Mwathani arogocwo mũno. Ngai no egũgũtũmanĩra ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ nene. Ebedi-Meleku waku nĩ aroka, na aroka gũkwarĩrĩria kũrĩ mũthamaki, na aroka kuga ndekwenda ũkuĩre itũũra rĩu, aroka kuga ndekwenda ũthirĩre itũũra rĩu. Na rĩkorwo Ngai atũtũmanĩra, Ngai atũmana Ebedi-Meleku ũtũũro-inĩ wakwa, na rĩkorwo ũtũũro-inĩ waku Ngai atũma Ebedi-Meleku, Ngai witũ arogũteithia. We Ebedi-Meleku, we ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, we ũnyitagĩrĩra andũ a Ngai, we ũtendaga wĩra wa Ngai ũkĩhatĩrĩrio, we ũtendaga wĩra wa Ngai ũgĩthira, we ũtendaga andũ a Ngai makĩharagana, we nĩwe Ebedi-Meleku wa ihinda rĩrĩ. No arĩa mendaga wĩra ũthire nĩo moyaga Jeremia makamũikia mũtondo-inĩ, nĩo moyaga Jeremia makamũikia ndoro-inĩ, nĩo maharaganagia cioneki cia andũ a Ngai. No Ngai akĩharĩrĩria mũndũ ũyũ waikaraga thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki wetagwo Ebedi-Meleku, na agĩthiĩ akĩra mũthamaki, mũthamaki ndagũthaitha, andũ acio matineka ũndũ wa kĩhooto, andũ acio matineka ũndũ wagĩrĩire, ũndũ ũcio marekire ti ũndũ mwega wa kũnyita Jeremia ũcio mũnabii makamũikia irima-inĩ rĩa maĩ rĩa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Malikija. Onake agetĩkĩra irima rĩake rĩikio mũnabii wa Ngai. Mũndũ ũyũ ahota gũkuĩra itũũra-inĩ rĩrĩ, tondũ ona bũrũri-inĩ gũtirĩ irio, kũrĩ ona ng'aragu, tondũ ona itũũra-inĩ kũrĩ ona thĩna. Nake mũthamaki agĩkorwo nĩ ategeire Ebedi-Meleku matũ make, agĩkorwo nĩ ategeire Ebedi-Meleku matũ amũthikĩrĩrie na amũigue. Nake mũthamaki agĩathana. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, akĩra mũthuri ũyũ gwĩtwo Ebedi-Meleku, thiĩ wethe andũ 30 itũũra-inĩ, thiĩ wethe andũ 30 nĩgetha maikũrũke mathiĩ marute mũndũ ũgwĩtwo Jeremia irima-inĩ rĩu atanakua. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũgũtũmanĩra kĩrĩndĩ gĩa gũkũnyitĩrĩra na mwena wa ũmotho, gĩa gũkũnyitĩrĩra na mwena wa ũrĩo, nĩ tondũ wa irima rĩrĩa ũikĩtio. Irima rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩikĩtio, Ngai nĩ egũgũtũmanĩra. Ihinda rĩrĩa Ngai arekete ũrekererio moko-inĩ ma thũ, wona weigua na weigua na waikara wĩiguĩte, Ngai ndekwaga gũgũtũmanĩra. Ngai nĩwe warekete ihinda rĩrĩ rĩkinyĩrĩre Jeremia nĩ tondũ wa ũrutani wa ihinda ta rĩrĩ. Ngai witũ arotũmĩra kĩgongona gĩkĩ Ebedi-Meleku. Ngai arondũmĩra Ebedi-Meleku. Ngai arogũtũmĩra Ebedi-Meleku. Ngai arotũtũmanĩra. Wĩra wa Ngai ũtanamicĩrĩra, wĩra wa Ngai ũtanathira, ithuĩ nĩ tũregete gũkua, tugĩte nĩ tũgũtũra muoyo. Kũngĩkinya na kwĩna magongona marutĩtwo nĩgetha tũikio mũtondo-inĩ tũthire, aruti a magongona nĩo megũkua, ti ithuĩ. Ithuĩ tũrĩ a gũtũra muoyo. Ona twagerera mwaki-inĩ, mwaki ũyũ ndwĩtũcina. Ona twagerera njũĩ-inĩ, njũĩ ici tigũtũrindania. Ona twagerera mĩriko-inĩ, mĩriko ĩno ndĩgũtũtoria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Jesu mũthamaki wa thamaki aromũririkana na mwĩke wega, na nĩ hekũgĩa na mũndũ ũgũkwarĩrĩria wĩra-inĩ ũcio ũraruta. Ngai ndetĩria andũ aya mũndũ ũkũmarĩrĩria biacara-inĩ iria mararuta, mawĩra-inĩ marĩa mararuta, mũikarĩre-inĩ ũrĩa mũraikara. Ndagwĩtĩria Ebedi-Meleku waku, mũndũ ũkwaria na ũũgĩ wa Ngai, mũndũ ũkwaria ciugo cia Ngai, akĩarĩrĩria ũnabii na ũthĩnjĩri wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ tũnua tũingĩ tũrahatĩrĩria ũnabii, tũrahatĩrĩria wĩra wa Ngai, tũrahatĩrĩria ndungata cia Ngai. Gũtironeka kanua ka Ebedi-Meleku gakwarĩrĩria mũnabii Jeremia, gakwarĩrĩria andũ a Ngai a mahinda maya. Kanua karĩa karaneneha mũno nĩ gakũhũra wĩra wa Ngai, nĩ gakũnina wĩra wa Ngai. No ndũkamake nĩ irima rĩu ũikĩtio, ndũkamake nĩ ruo rũu ũragerera thĩinĩ wa ruo, ndũkamake nĩ mathĩna macio ũrĩte, ndũkamake nĩ ihenya rĩu ũteng'eretio nĩ andũ magĩteng'erania nawe. Igua Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Ngai nĩ aragũthikĩrĩria na nĩ agũtũmanĩire, nĩ arekereirie Ebedi-Meleku nĩgetha oke akwarĩrĩrie na akũhonokie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 11, nake Ebedi-Meleku agĩkĩoya andũ acio magĩthiĩ nao, nake agĩtonya nyũmba ya mũthamaki, agĩthiĩ rungu rwa handũ harĩa haigagwo mũthithũ wa indo cia bata, akĩoya ndangari, Bwana asifiwe sana, iria itetwo ho. Atĩ akĩoya kĩ? Akĩoya kĩ? Iria itetwo. Bwana asifiwe sana. Ona itakunyĩ mbuthu cia nguo, ugai ameni. Agĩcikũrũkĩria Jeremia o kũu irima-inĩ rĩu na mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩahonokia Jeremia? Nĩ itangari. Ngai ndarĩ kĩndũ atangĩhũthĩra nĩgetha gĩkũrute thĩna-inĩ. Ona kĩndũ kĩrĩa kĩroneka ta gĩ kĩnungu mũno, Ngai no akĩhũthĩre gĩkũrute thĩna-inĩ. Harĩa ũikĩtio, kĩrĩa Ngai ekũhũthĩra nĩ kĩndũ ona ũtangĩciria, nĩ kĩndũ ona gĩtangĩkorwo meciria-inĩ maku. Mũndũ ũyũ agĩthiĩ harĩa haigagwo mĩthithũ ya indo cia bata, akĩoya ndangari iria itetwo ho, maburana makũrũ, magoti makũrũ ma mũthamaki maranunga kũguma, mĩrengeti mĩtarũkangu, macuka mathugumĩre nĩ ciana. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ ta kĩara-inĩ agĩthiĩte. Agĩthiĩ akĩoya indo ciothe mbuthu cia nguo, nake maandĩko maroiga agĩcikũrũkĩria Jeremia kũu irima-inĩ rĩu na mĩhĩndo. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Nake Ebedi-Meleku ũcio Mũkusi akĩĩra Jeremia atĩrĩ, oya ndangari icio. Haleluya. O na itakunyĩ icio cia nguo, ũciĩkĩre njegeke mwena wa na thĩinĩ wa mĩhĩndo ĩyo. Nake Jeremia agĩka o ta ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndangari ici nĩcio ciamenyereire Jeremia ndakae gũkerwo nĩ mĩhĩndo gũkũ njegeke. Ũyũ nĩwe Ngai, Ngai ũrĩa wĩgocithagia na indo iria mbuthu, Ngai ũrĩa wĩgocithagia na kĩndũ kĩrĩa gĩtetwo, Ngai ũyũ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, Ngai ũyũ wĩgocithagia na indo iria ithinĩkanĩtio. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũragarũra ndangari mũthenya wa ũmũthĩ ituĩke cia gũtũhonokia. Ndangari iria tũtigĩirwo, icio nĩcio igũtũhonokia. Matangari marĩa tũtigĩirwo, macio nĩmo megũtũnyitĩrĩra na matũrute irima. Bwana asifiwe sana. Macuka marĩa maranunga mathugumo nĩmo tũkũhotorwo, tũkuohwo njegeke-inĩ nĩgetha matũrute irima. Harĩa tũrona ta tũikĩtio kana ta tũthinĩkanĩtio, hau nĩho Ngai egũka gũtuoera, na nĩho hinya wa Ngai ũkuonekanĩra, na nĩho ũtorania wa Ngai ũkuonekanĩra. Ndangari icio ona itakunyĩ icio cia nguo akĩrwo aciĩkĩre njegeke mwena wa na thĩinĩ, nĩgetha mĩhĩndo ĩrĩa ĩkuoha ndĩkae kũmũkera. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ũyũ nĩ Ngai akĩharũrũkio, hatiarĩ ndangari ici, no akĩrutwo ndangari ikĩoneka, akĩrutwo macuka mabuthu makĩoneka, magoti mabuthu makĩoneka, maũndũ mothe, takataka ciothe iria ciarĩ kwa mũthamaki ikĩhũthĩka. Ngai agĩcigarũra igĩtuĩka cia kũhonokia mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia. Irima-inĩ rĩrĩa ũikĩtio na ndangari iria ũtigĩirio, Ngai arotũma ituĩke ũhonokio ũtũũro-inĩ waku. Kaũndũ karĩa ũtigĩirio kanini karoneka gatarĩ kĩene, Ngai ũyũ nĩ egũkambararia. Kaũndũ karĩa ndigĩirio kanini gatarĩ kĩene, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũgũkambararia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrotũiguĩrĩra tha na ũtũririkane twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndangari iria tũtigĩirio, maũndũ marĩa tũtigĩirio, macio nĩmo megũtwambararia na nĩmo megũtũruta marima-inĩ marĩa tũrĩ, nĩmo megũtũruta thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. We warekire Jeremia aharũrũkĩrio ndangari hathio harĩa haigagwo mĩthithũ ya indo cia bata. Mũndũ ũyũ Ebedi-Meleku akĩoya ndangari iria itetwo ho. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga itakunyĩ mbuthu cia nguo, nginya nguo ciarĩ mbuthu ciarĩtwo nĩ mũthũa. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũkũreka kĩndũ o gĩothe gĩtũhonokie, tondũ indo ciothe nĩ ciake. Wega na ũtugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩanyu, na tha cia Ngai witũ iroikara igũrũ rĩanyu. Ngai witũ akĩreka ndangari ici ona itakunyĩ icio cia nguo ciĩkĩrwo njegeke mwena wa na thĩinĩ wa mĩhĩndĩ ĩyo. Nake Jeremia agĩka o ta ũguo. Tera ũcio mũriganĩtie, nĩ ihinda rĩa gwathĩka. Nĩ ihinda rĩa gwathĩka na ũthikĩrĩrie Ngai, tondũ Ngai ũyũ ndarĩ kĩndũ atekũhũthĩra. Ngai ũyũ ndarĩ kĩndũ atekwambatĩria. Ngai ũyũ ndarĩ kĩndũ atangĩkũhonokia nakĩo, nĩ tondũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha nginyie hau raini ya 13. Bwana asifiwe sana. Nao magĩkĩgucia Jeremia na mĩhĩndo ĩyo, makĩmũruta irima-inĩ rĩu. Nake Jeremia agĩikara o kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Jeremia agĩikara o kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Marĩkia kũmũgucia na mĩhĩndo, makĩmũruta irima-inĩ rĩu. Ngai witũ nĩ egũtũgucia atũrute thĩna-inĩ ũrĩa tũikĩtio. Ngai witũ nĩ egũtũruta kũrĩa guothe tũthinĩkanĩirio, kũrĩa guothe wĩra ũyũ wa Ngai ũcambĩirio, nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩharagane. Mĩhĩndo nĩ mĩharũrũkie, makuo mabuthu nĩ maharũrũkie, na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutwo kuma irima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jeremia ndaikarire irima-inĩ rĩu nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ebedi-Meleku. Agĩthiĩ akĩaria na mũthamaki akĩmwĩra, mũthamaki wakwa thikĩrĩria, mũndũ ũyũ mũnabii wa Ngai nĩ egũkuĩra gũkũ, na itũũra rĩrĩ rĩakuĩra mũndũ wa Ngai no rĩgũthaha. Itũũra rĩrĩ rĩakuĩra Jeremia no rĩgũthaha. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra tũrute Jeremia atanakua. Na tondũ itũũra rĩrĩ rĩtirĩ na irio rĩrĩ na ng'aragu, reke tũmũrute tondũ kũrĩa ona ndangĩona kĩndũ gĩa gũtwarĩrwo. Ona ndangĩona kamũgate ekũnengererio irima-inĩ rĩu. Na atanakua nĩ ng'aragu, reke tũmũrute. Mwathani arogocwo. Ũtũũro-inĩ waku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Ngai arogũtũmĩra Ebedi-Meleku waku. Ngai arogũtũmĩra mũgũteithia. Gũtiramakania nĩkĩ ekũhũthĩra. Gũtiramakania nĩ matangari marĩkũ ekũhũthĩra. Gũtiramakania nĩ makuo marĩkũ ekũhũthĩra. Gũtiramakania nĩ indo irĩkũ mbuthu ekũhũthĩra, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Gũtiramakania nĩ itakunyĩ irĩkũ mbuthu ekũhũthĩra cia nguo, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ warekereria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku, reke ĩtũkinyĩrĩre, ĩtũgarũre Ngai kĩgongona kĩa ma. Gũtiramakania kũrĩa tũikĩtio nĩ thũ. Gũtiramakania kũrĩa tũikĩtio mũthamaki wa thamaki nĩ thũ cia wĩra waku. Gũtiramakania kũrĩa tũikĩtio nĩ thũ cia mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Thũ nĩ itũthinĩkanĩtie na igatũikia irima na igatũkunĩkĩra kuo. Cietereire tũthire na tũharagane. Cietereire igongona cia Ngai iharagane na ithire. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa Jeremia. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wahũthĩrire Ebedi-Meleku. Agĩthiĩ akĩaria na mũthamaki akĩmwĩra, mũthamaki, mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ egũkuĩra gũkũ. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ athinĩkanio nĩ andũ arĩa mamũĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ athinĩkanio nĩ andũ arĩa metanĩtio nake. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ athinĩkanio nĩ andũ ao. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ athinĩkanio nĩ andũ a itũũra. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ athinĩkanio nĩ bũrũri, tondũ kũratuĩka arathaga o maũndũ marĩa matagĩrĩire. Agĩthiĩ akĩarĩria mũthamaki na mũthamaki akĩmũigua. Ngai we watũmire mũthamaki aigue, ũgĩtũmana kũgerera kanua-inĩ ka mũthamaki, ũkĩra Ebedi-Meleku athiĩ ethe andũ 30. Nake Ebedi-Meleku akĩhũthĩra ũũgĩ, akĩingĩra kũrĩa kũigagwo indo cia mĩthithũ nyũmba-inĩ ya mũthamaki, agĩthiĩ akĩingĩra kĩara-inĩ kũrĩa kũigagwo takataka. Nĩ ngũgũtĩĩa we wahũthĩrire nguo mbuthu nĩgetha Jeremia arutwo irima-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania nĩ mĩario ĩrĩkũ yarĩtio, gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ moigĩtwo, gũtiramakania nĩ mbara irĩkũ irĩ kuo. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irima rĩrĩa tũkunĩkĩtwo thĩinĩ warĩo, nĩwe ũgũtũmana tũrutwo. Nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa we mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa we mwene hinya, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia. Andũ aya nĩ kũrĩ andũ mamaikĩtie marima na makamakunĩkĩra kuo. Angĩ maikĩtio marima-inĩ na magathikwo na tĩri, angĩ maikĩtwo marima-inĩ ma maĩ, angĩ maikĩtio kũndũ kũriku mũno. No we ũtũmanagĩra Jeremia, tũmanĩra kĩrĩndĩ gĩaku, tũmanĩra kĩgongona gĩaku. We ũiguaga tha, Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩra waku ndwĩkua, wĩra waku ndwĩthira, andũ aku matiĩkua, andũ aku matiĩhotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kanua ka mũndũ karĩa koimire mĩario atĩ Jeremia aikio irima, Jehova nĩ wakanyararire, nĩ wakanyararire. Moko marĩa moimagarire magĩthiĩ makĩnyita Jeremia na mĩhĩndo, makĩmũharũrũkia irima thĩinĩ. Nĩ wanyararire moko macio, nĩ wanyararire magũrũ macio. Ũronyarara moko ma andũ arĩa eki ũũru, ũronyarara magũrũ ma andũ arĩa moimagaraga mathiĩ magathatie wĩra wa Ngai, mathiĩ magathatie hinya wa Ngai, mathiĩ magacambĩrĩrie wĩra wa Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, ona Jeremia akinya irima thĩinĩ, we nĩwe wamũgitĩrire. Ndwarekire akuĩre mũtondo-inĩ ũcio, ndwarekire akuĩre irima-inĩ rĩu rĩa Malikija, ndwarekire akuĩre itũũra-inĩ rĩu, no wamũtũmanĩire, ũgĩtũmana kũrĩ Ebedi-Meleku, agĩthiĩ akĩaria na mũthamaki, na mũthamaki akĩigua. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, ũguo nĩguo twĩrirĩirie, ũtũhonokerie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, ũtũhonokerie wĩra-inĩ ũyũ. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, ũtũhonokie thũ ikĩonaga, ũtũhotanĩre thũ ciĩroreire, ũtũhotanĩre thũ ciĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ nĩ makunĩkĩirwo biacara ciao, angĩ nĩ makunĩkĩirwo ciana ciao, angĩ nĩ makunĩkĩirwo aciari ao. Nĩ ihinda rĩa kũmaruta marima-inĩ maya ma nduma, marima-inĩ maya ma mathĩna, marima-inĩ maya ma maruo. Nĩ ihinda rĩa kũmaruta nĩgetha wĩgocithie we Ngai. Angĩ makunĩkĩirwo iheo ciao, angĩ marĩ aini a nyĩmbo cia kũgoca mwathani, angĩ marĩ ahunjia. No iheo ici igĩkunĩkwo nĩ andũ a nyũmba yao, nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Ũtungata ũyũ ũgĩkunĩkwo, ihinda nĩ rĩakinya ũrute andũ aya marima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda nĩ rĩakinya wohore andũ aya, gũtekũmakanio kũhũthĩra kĩ, gũtekũmakanio kũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ. Ngai ũrotĩo na ũrokumio, Ngai ũrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai wahũthĩrire, wahũthĩrire ndangari, wahũthĩrire itakunyĩ cia nguo nĩgetha irute mũndũ waku irima. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa ũkũgerera, no nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ona kĩngĩthinĩkanio gĩtingĩthinĩkanĩka, ona ingĩthinĩkanio ndingĩthinĩkanĩka. Ndungata na ngombo cia wĩra waku ingĩthinĩkanio itingĩthinĩkanĩka. Ona kũngĩario mĩario mĩbuthu na mĩnungu, ndĩngũ affect wĩra waku. Ona tũngĩikio marima-inĩ matariĩ atĩa, Tũtingĩkunĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, na ithuĩ tũtiĩgarũra uge wa Ngai witũ, tũtigũcenjia ũnabii witũ, tũtigũcenjia ũrutani witũ, tũtigũcenjia ũtungata witũ, tũtigũkenia Akalidei, tũtikũharĩrĩria maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire, tũkũharĩrĩria magongona ma gũgũtĩithia, magongona ma gũkũgocithia, magongona ma gũkwambararithia. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai wagĩrĩire mahinda marĩ mothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũrũ wa Ngai, we wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ, hotanĩra wĩra ũyũ nĩwe ndĩhokeire, ũrute no tũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, na ithuothe tuge thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, mwene hinya witũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Ngai hinya witũ, na nĩkĩo ndĩrakwambararia, na nĩkĩo ndĩrakwambararia, na nĩkĩo ndĩrakwambararia, Ngai hinya witũ, witũ, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, Ngai hinya witũ, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, Ngai hinya witũ. Gũtirĩ hinya ta ũcio waku, gũtirĩ hinya ta ũcio waku, gũtirĩ hinya ta ũcio waku, Ngai hinya witũ, na nĩkĩo tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, Ngai hinya witũ. witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ, Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩ hinya witũ. witũ. Gũtirĩ, Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ, Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Ngai hinya witũ. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu hakuna, Mungu kama wewe, hakuna, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, Wewe ni Alfa Wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, Wewe ni Alfa na Omega, Wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Wewe ni mwanzo tena Tena mwisho, Wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana naye, Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana nawe. Yeye ni Mungu. Kweli yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, hakuna wa kufanana nawe. Yeye ni Baba yetu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna wa kufanana Naye naye. akiinua hakuna wa kushusha. Hakuna wa kufanana naye. Akibariki hakuna wa kulani. Hakuna wa kufanana naye. Yeye ni mweza. Wewe ni mweza, wewe ni mweza, hakuna wa kufanana naye. Yeye ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna wa kufanana nawe. Simba wa Yuda. Kweli Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hakuna wa kufanana nawe. Mponyaji. Kweli mponyaji tu ni mponyaji, hakuna wa kufanana naye. Mwenye huruma mingi. Enye huruma. Mwenye huruma. Hakuna wa kufanana Naye atufariji. Atufariji kweli, Tufariji. Hakuna wa kufanana Naye twanyenyekea kwako. Twanyenyekea, twanyenyekea, hakuna wa kufanana, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye. We hakuna wa kufananishwa naye. E, tumwabudu Yesu, e, tumwabudu, e, tumwabudu, hakuna wa kufanana na, hakuna wa kulinganishwa naye. We hakuna wa kufananishwa naye. E, tumwimbie Yesu, e, tumwimbie kweli, e, tumwimbie, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na jile. We hakuna wa kufanana na Yawe. Nawe hakuna wa kufanana na Yeshua. E, tumwabudu Yesu, e, tumwabudu kweli kweli, hakuna wa kufanana we, hakuna wa kufanana na jile. We hakuna wa kulinganishwa naye. E, tumwabudu jile, e, tumwabudu kweli, e, tumwabudu, hakuna wa Thank you, Lord. Ndaria ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ũtũgitĩre na ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Mũkiumagara maũndũ-inĩ manyu, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ twakinya mũthia wa ibada. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itugĩ cia wĩra wa Ngai, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ na indo ciao na mathaithana. Ngai amũririkane na amwĩke wega. Tũtikũriganĩrwo nĩ mũthenya wa Friday, tũgakorwo twĩ hamwe mũno, na ũmũthĩ thaa 9 no tũgũkorwo twĩ hamwe, na no tũgũkorwo twĩ hamwe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotithia, tondũ maũndũ mothe nĩ Ngai ũratũma mekĩke na makinyanĩre. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo ona mahoya ma rũcinĩ tu, ũguo mathaa macio mangĩ nĩ njũĩ andũ magakorwo rĩngĩ me busy makĩbanga macini igĩkĩbanguthwo rũkũngũ nĩ tondũ wa meharĩrĩria ma monthly prayers. Ũguo Ngai amũrathime, no tũgũthiĩ na mbere na mahoya maitũ, na tuoima haha mũthenya wa Friday to ta mũtugo tũtiteng'eranagia na maũndũ, tũgacoka mũthenya wa Tuesday rũcinĩ. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. No Sunday gĩthomo gĩkĩrĩ o kuo, maũndũ mothe nĩ mega, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ, na ti wega kũnogithia andũ atĩ nĩgetha ũtuĩke nĩ ũrikĩrĩte mũno gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ wega kũhe mũndũ time ya kũhurũka, na tondũ tũtarũ twitũ tũkoragwo mĩciĩ. Jesu we ahurũkaga gatarũ-inĩ ga Simeon Peter na agakoma akahĩtwo nĩ toro, maũndũ makambũrũrũka mũno. Ũguo nĩ wega kwaga kũnogithia andũ a Ngai nĩgetha makagĩa na hinya na makagĩa na ũtugi wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩ goro gũkĩra betha na thahabu, wendo wa mũndũ na Ngai wake. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩ goro gũkĩra betha na thahabu, wendo wa mũndũ na Ngai wake. Nĩ ũthakarĩrie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩrie mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩ ũthakarĩrie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩrie mũtũrĩre wakwa Ngai. Riũa rĩgĩthũa Ngai aceragĩra Adamu na Hawa nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai nake. Enoku atwaranire na Ngai akĩmũnyira wendo wa mũndũ na Ngai wake. Nĩ ũthakarĩirie, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩ kaba kwenda Ngai na ndũkana gĩtigithie, tondũ ndanagũtirika orĩ. Wendana na Mwathani gũkũrehagĩra umithio, thayũ thakaragia ngoro na mwĩrĩ. Nĩ ũthakarĩrie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩrie mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩ ũthakarĩrie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩrie mũtũrĩre wakwa Ngai. Ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ marĩagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ makenagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ manyuagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Tuge nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga o makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai, na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Yeye ni baba yangu, yeye ni baba. Tũkĩhoya Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Indaramamashikaramakuyantoromomosia ribashikaramakuyanteramomosia rabi, tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Fellowship riganĩtie na Masese gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi. Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Nĩngwĩrũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi ndĩgakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũire. Rĩaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra. Magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Satira manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Thikĩrĩria mũigue mũmenye, gũkũ thĩ kwĩna nduma nene, tondũ Caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbaara yokĩra, mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega na mĩhang'o, ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene. mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kainũkĩgeithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũ kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathoni aku na arata aku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathoni aku na arata aku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. gwatha ndikahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokugio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani.